Kameme TV. Amukira ngeithi cito mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tukaigua tutekete muno makiria niwe gukorwo withureire ceceni ino ni mwihoko wito wa gitindia thayo muthenya wothe na riri hwaini wake ingira tugakihoka hwaini waku ni muhoreru ngakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maito umuthi uyu ari tarikinya mweri ni wa mwania thenge ni gatano ga kiumia tukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi riri gwa gitinda mihango ya ungania wa mawoni ma muingi iguru rigie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua na riri ku icigo imwe ikigomeirwo ni ithagathago na ngahiha. Ino ni mwe ya riboti iria tukuhariirie thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo. Matemo ma mohoro Matuuraini. Mihango ya kugania mawoni ma muingi iguru rigie kuhagurwo kwa munini wa president county ya Nairobi kugumirwo ni ngahiha gukumuhuraniri wa ihoto cia mundu Morara Kebaso agitigwo na nguraro thutha wa gutharikirwo ni nyanake. Kaisa buliza ko kinyere no ke kuheana mbeca kugura andu mwire atiriri ni egutukora. Mihango ya o muthenya gutharara kaunti-ini ya Nyeri thutha wa aikari kururungana na kuhinga barabara makiregana na igeria ria abunge ria kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Na kanjo ya igeranio guku bururi-ini NEC kwanirira kihiri kia mogaruruku hari urugamiriri wa igeranio cia kibururi cia KCSE na KPSEA iritanyitwo kwambiriria muthia-ini wa mwaka uyu. Ni ngakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko tukiambiriria mohoro maitu. Muhuraniri wa ihoto cia mundu Morara Kebaso riu arahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni nyanake nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya kuria mihango ya kungania mawoni ma muingi megie igeria ria kuhagura Gachagua eguthiaga na mbere. Maya mahanikire guku aikari a county ya Nairobi makiyumiria kwa wingi kuheana mawoni mao megie mutaratara uyu kuria rwimbo rwa Ruto na Gachagua mafatie kuinuka mari eri rukoirwo na kayo kanene. Mwandiki wito Mora wa Gunya no tuhariirie riboti ino. Ijikanirio ya kimirio na njukaniriro ndomwe na ngui-ini igomeire mucemanio wa kungania mawoni ma muingi megie mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuma wabici-ini. Nyumba-ini ya micemanio ya Bomas guku Nairobi kuria magana ma aikari a kaunti ya Nairobi kuma icigo bunge ciothe mekwiyumiritie na njira nene gutariria mirugamo yao. Kwihiriria kwa ngui ici gucungiriirio ni gwikinya kwa muhuraniri ihoto cia mundu Morara Kebaso cikaro-ini ici kuria igeria ria gukurikana kana kuheo mweke aruta mawoni make ritungirwo na guikirio miario na kugiririo na macungiririo ekora kia githarikirwo na ite iria ciuma giikaro-ini giki. Maabitha borithi nio maingiriire na mamuthara kuma moko-ini ma nyanake ici ciuma na moruru maingi mbere ya tungitio nguraro njuru makiria. Kama hujalikwa kwa mkutano yoyote na wewe sio memba, usikuwa unakuja. Ukikuja utapatana nayo. Ukikuja utapatana nayo. Ukikuja utapatana nayo. Usituuzie uoga.
Kama wewe sio hapa, ukae huko. Na nataka kuambia hapa Nairobi ndio demokrasia inaanza. Unaongea, unasikizwa, lakini ukileta joto, ukileta joto. Ithengia wa waikaria kaunti ya Nairobi nĩ magĩire na mweke wa kwĩiturũra na gũtarĩria mawoni mao megiĩ mũtaratara ũyũ. Aingĩ makĩoneka gũkorwo mararakĩtwo nĩ mũtugo ũyũ wa atongoria kũmahũthĩra ũũru rĩrĩa mamabatara. At least hata leo mmetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mmekumbuka mayouth, mmekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, mmekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Wakwĩyumĩria arĩ mũrũgamo wa Kenya aingĩ arĩa mateanĩirie mũbango ũyũ wa kũhagũra Gachagua kuma wabici-inĩ arĩ wika. Makiuga we na mũtongoria wa bũrũri mathurirwo hamwe na angĩkorwo nĩ kũhagũrwo kuma wabici-inĩ mabatiĩ kũhagũrwo marĩ o erĩ. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Wewe, ma-MP wakipitisha kwa parliament wanakula. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana, pia ma-MP waende. Hata ma-MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea. Hakuna kutumika tena. Tumechoka. Mnyonge ashuke. Kama mwananchi Mkenya mfanye biashara, nilifunga ofisi yangu tangu hao watu waingie kwa kiti. Watoto wanalala njaa, hatuna chakula, watoto kwenda shule ni shida. Mnakubali hao waendelee kwa kiti kweli? Waende masiende. Ruto mas. Gachagua mas. Asanteni sana. Haya. Igongona rĩrĩ na kũrĩ ũguo rĩonekire gũkorwo rĩgĩtongorio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM kũrĩ ambunge Beatrice Elachi wa Dagoretti North, George Aladwa wa Makadara, Anthony Oluoch wa Mathare na TJ Kajwang wa Ruaraka othe arĩa nĩ a kĩama kĩa ODM megũtongoragia igongona rĩrĩ. Gũkũ mũmbunge John Kĩarie wa Dagoretti South akinyirie ndagĩka cia mũico cia mũcemanio ũyũ. Ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, Wakenya si wasikii Gachagua. Kama Nairobi mambo ikiharibika inaanza na sisi. Kama wewe unaongelea ukabila, enda nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Abunge Eric wa Mobi wa Mathira na Duncan Maina Mathenge wa Nyeri taoni macũngĩrĩirio gwĩthara thutha wa mũingĩ ũrĩa ũkũnyitaga itemi ũngania-inĩ wa mawoni megemainie na kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmahamũrithia magĩcukĩrwo gũthararia mĩhang'o ĩno nĩ thararire kwa ihinda thutha wa mũingĩ kũrũrũngana nginyanagia taũni-inĩ ya Nyeri makĩregana na ambunge arĩa marenda Gachagua ahagũrwo. Mwandĩki Mwaura wa Ndung'u no rũmanĩrĩire na riboti ĩno na atũharĩria. Ino ni obisha ya ithaa rĩmwe thutha wa ceceni ya kũnganĩria mawoni megiĩ kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua kũharagana, mũingĩ ũgĩcukĩra ciĩko cia mahaki na kwaga mĩbango. Gĩthagathago ceceni-inĩ ya Nyeri Cultural Hall gĩtimũkĩrĩria mũingĩ ũcukĩire fomu cia kũiyũria mawoni ciuma cia gũcabithio na ingĩ ikiaga mĩhari ya namba cia kĩbandĩ na serial number. Unapata iko na I support, I do not support, others specified. Nayo hii iko hapa, iko tu na I support, I do not. Sasa swali ni je, mtu akijibu hii na mtu ajibu hii, did they come from the same place? Mawoni makorutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maratathi maregwo mena serial number. No ti metĩkĩra gũthiĩ magathondeka maratathi mao na kũu, makaruta photocopy, magoka meyandĩkĩire magĩcainagithia andũ. Nĩtwarega andũ a Nyeri nĩtwarega. Kama ni kufa tunakufa sote na kama ni Rigathi anaenda mpaka Ruto anaenda.
Mitanini kuma ceceni ĩno, riboti cia mbunge Eriki wa Mũmbi wa Mathira na Duncan Mathenge wa Nyeri Town kwĩrĩkana maraheana fomu ici kiundutho mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mũingĩ kumũrũrũka na marĩ na matũkũ ya makia mĩaki barabara. Nao ambunge Dan Mathenge na Eriki wa Mũmbi mona nĩ kwahiũha marika gwĩthara rĩrĩa mũingĩ wambĩrĩirie kũmaikĩria mahiga na gũtarũranga fomu iria mekũheanaga. Niko makatwa maka muno kuona ta mũmbunge wa gũkũ gwitũ Nyeri Town agĩũka kũheana mbia atĩ nĩguo mena mũmbunge wa Mathira wĩtagwo Kameme magĩũka atĩ nĩguo tũhote kũgũithia Rigathĩ witũ. Ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ tũtingĩendia rũrĩrĩ ciringi 300. Koguo tũtikũruta wĩra wa ndoro, twauga public participation ĩyo ĩhingwo ĩbangwo mũthenya ũngĩ tũke tũikare thĩ andũ othe me handũ hamwe gũtarĩ andũ mahingĩirwo mũkawa-inĩ makĩrĩaga nyama na mandathi macoka maheo ciringi 500. Kaĩ twathurire goro kinyĩrĩ no oke kũheana mbeca kũgũra andũ mwĩre atĩrĩrĩ nĩ egũtũkora cindano ya Eriko na maitha erwo cindano yake Eriko. Thutha wa gũkinya Nyeri Town, MCA wa gũthukio Karĩithi wa Wambui nĩwe ũhotire kũhoreria maabitha GSU arĩa mekwĩgetete kũng'ethanĩra na ngahĩha na haha mũingĩ wacoka ceceni-inĩ ya ũngania wa mawoni hatarĩ ihiga rĩikie ona kana ngahĩha. Makamake ni president tondu okete hana kagondu no yarĩ hiti ngoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ makeremana na Uhuru rĩu nĩ Gachagua tũramathurire rĩ gathina wa Gachagua rĩ weha tũtirĩ na Rigathĩ witũ tũtirĩ na thirikari na nginya gũkũ Nyeri tũtirĩ na mũmbunge onake no tũmũ-impeach twĩkora tũgwĩka tũtarĩ mũmbunge okorwo nĩ manogetio nĩ Rigathĩ witũ rĩ onake Ruto ũrĩa amenye nake no atũnogetie Rigathĩ no Ruto. Gũkĩrĩ ũguo aikari ona atongoria nĩ morĩtie President William Ruto atige kũhumba mũnini wake thoni kwaga ũguo ariganĩrwo nĩ kura cia Mount Kenya ikereka rĩa kerĩ. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri gĩtagwo Mwaura wa Ndong'o. Nĩ kũgĩire na gĩcanjama nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kĩharo-inĩ kĩa ASK mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru thutha wa mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megemainie na kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ĩgũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro na njikanĩrio ya mĩario. Mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũtuthũrire gĩcanjama thutha wa kwĩrĩkana kuma na fomu cia ngungo na oho makiuga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ĩraugĩte mũcemanio ũrabatiĩ kũharĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Red Cross ĩndĩ ti kĩharo-inĩ kĩa ASK. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma kĩroko mĩhang'o ya kũngania irore kuma kũrĩ mũingĩ nĩ gũthiaga na mbere wega nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya SK mwena wa Naikuru. Ĩndĩ mathaa manini thutha-inĩ ũndũ ũyũ wacoka gũcenjia thutha wa mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte kũhobanĩria maabitha arĩa megũtabanagia mĩhang'o ĩno ya kũngania mawoni ma mũingĩ na kũrũgamia mĩhang'o ĩno. We are tired of political violence. Na tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ tũcagũrĩte DP witũ agatuĩka wa kweherio. Ĩno nĩ mbara tũrahũrwo na nĩ tũramĩmenya na nĩ tũkũbambana ũrĩa tũkũhota nginya Gachagua acoke gĩtĩ-inĩ gĩake. Rĩu mũingĩ ũyũ ũkiuga mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na ũma na waragania kũrĩa maratathi marĩa marahũthĩka matiuma na serial number na oho mauma maratathi ma kũrutithio. Atĩ maratathi maya ũguo rĩ nĩ photocopy matirĩ na mũhũri handũ matirĩ na serial number na ti maratathi original. Okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũthiĩ mathiĩ na president mathiĩ othe nginya President Ruto tondũ twamacagũrire marĩ president na deputy wake. Thutha wa gũthatia mũcemanio macokire kũrũrũngana nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru makiuga mĩhang'o ĩno ndiuma na waragania. Gatagatĩ wa mũbuto na thurua rĩa thĩ nĩ kwagĩrĩire kwambĩrĩria kũruta. Tũrahoya wananchi harĩa mwananchi ũrĩ. Reke twambe tũrute mũbuto nĩgetha tũrute thurua rĩa thĩinĩ. Nĩguo ndĩgwa atĩrĩ president nĩ ambe ume ehere. Ũcio nĩwe mũtaperi wa mbere. Kitu ya kwanza. Kufa dereva ende makanga ende.
Chagua Gachagua vile tulichagua Ruto. Sasa wakienda wanaenda wote. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Haya kuu nĩ Naikuru, tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhang'o ya mũingĩ kũruta mawoni megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ thararire kaunti-inĩ ĩno thutha wa mũingĩ kumũrũrũka kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Kiambu Social Hall na amwe gũtarũranga maratathi marĩa megũbatiĩ gwĩkĩrwa kĩrore. Thutha ũcio nĩ macokire kũrũrũngana nginyanagia taũni-inĩ ya Kiambu makĩmenereria igeria rĩa ambunge rĩa kũhagũra Gachagua makĩranĩra kũrũgama nake. Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko nĩguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu wambirie gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya icemanĩrio ya Social Hall taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa megwĩkinyagia na ikundi. O mathaa-inĩ macio gĩcanjama kĩeyumĩria, mũingĩ ũkiuga maratathi marĩa mekũheagwo mekĩre kĩrore timo megũbatiĩ na mamatarũranga. Thutha wa ndagĩka nyinyi mũcemanio wathiĩ na mbere ĩndĩ wacoka gũtharara o rĩngĩ, mũingĩ ũkiuga ndũnathomithio ciĩgiĩ ndereti ya kũhagũrwo gwa Gachagua na oho makiuga mũtaratara ũcio nduma na waragania. Bomuzi twero tuzaine ri twina fununu atĩ nĩ irasainirwo ira ũnĩ ira andũ tũrarutithio mũthĩ. Secondary andũ arĩa maroka kuoya fomu iria tũrasaina ri tũratuĩka amwe nĩ ambunge nĩ maruti a wĩra ambunge mararutĩra mũmbunge wĩra na mũmbunge ũyũ nĩ ũrauga rigiji ainũke. Angĩ nginya nĩ maiyũrĩtie fomu no tũrenda kũmera atĩrĩrĩ fomu icio itingĩingĩrĩra harĩa, fomu iria cigũkũ nĩcio cigũthiĩ. Thutha wa gũtharara kwa mũcemanio ũcio, mũingĩ waumũrũrũka na nja na watabania mũrũrũngano wa kũmenereria kũhagũrwo gwa Gachagua na oho kwaga waragania mĩhang'o-inĩ ya mũtaratara wa kũruta mawoni. Tukera rutwo atĩrĩrĩ twamuheire wĩra ta ndereva wa ngari atige gũtindĩkĩrĩria ikanga mathĩna. Mũtirĩ mũretĩkĩra kumbũra thiri ĩno ona ti bata wa indo ciake iria atĩ athũkũmĩte tondũ athũkũmaga maratathi atanaoywo nĩ thirikari. Nĩ mbota athũkũmaga cia soda atuĩke ndangĩahotete kwĩgũrĩra indo ciake. Nyĩmbo cia kũmenereria thirikari na atongoria arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua ikĩinwo. Amwe makiuga maratathi marĩa mekũhetwo matikinyanĩire na atĩ kũrĩ andũ marekĩrire kĩrore mũthenya wa ira. Tũkwĩrĩtwo tũroka gũcaria na maratathi mena rangi wa green twareherwo mena rangi mũirũ nĩ kuonania nĩ nduma nĩ photocopy. Tũtiramenda na tũtinacaina na marĩa mauma macainĩrĩtwo atehũranga. Ambunge 11 kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka 13 nĩo maranyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua, mũingĩ ũkĩmamenereria. Twĩna matũ na nĩ tũrona ũyũ ũgacoka tiga wa mũcoba gũkũ ndirona ũngĩ Kiambu. Nĩ mũcemanio ũgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba, ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiambu Taũni Jude Jomo na kĩhĩri kĩa MCA. Na watu wa Githunguri wameandika na wamesema hawataki Rigathĩ Gachagua atolewe. Kama ni kujaza tunajaza form, tushahakikishiwe kuwa zile form tutajaza na ziende kwa bunge zikiwa original. Kwani bunge imefilisika haiwezi kutuletea original. Ihinda-inĩ o rĩu marenda mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhanyũkio. Priority ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene mũno rĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo rĩ nĩ gũthondeka IEBC nĩgetha rĩrĩ tũmuramure ngano na thawani tũthuranie atĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩna waumĩra atĩ mũnini waku nĩ ũrutagwo. Aca mũtongoria nĩ weheraga tondũ mũtongoria nĩ wena gĩba ena gĩbara. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Wĩkĩrie na riboti ĩyo ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na riboti iria tũgĩtigarĩtie thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma matũũra-inĩ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.
Maya ni mohoro ma Kameme TV.